Nĩ wĩra wa aciari kũrera ciana irĩ na mĩtugo mĩkinyanĩru ĩrĩa ona mathiĩ thukuru ĩtũmaga mũrutwo kũgĩa na mĩtugo mĩrũngĩrĩru na kuonania gĩtĩo kũrĩ arutani na gũthondeka rĩera rĩega rĩa gũthomera. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha niwe ũkinyĩrĩirie mũrigo ũyũ kũrĩ aciari. The medicine for what you are telling me does not rely with the schools, it doesn't rely with government, it relies with the parents. And I hope the parents have also seen what happened. Akiaria hĩndĩ ya icera rĩa gũthũrima ũrĩa cukuru ikoretwo igĩtwarithia mĩhang'o ya gĩthomo thukuru-inĩ wa Kahũnĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri, Magoha augĩte thirikari nĩ ĩkũrekereria ndũmĩrĩri ya arutwo arĩa makuĩte marĩ thukuru wona ũthuthuria wa mĩĩrĩ warĩkĩrĩra, gũkũ arutani na wathani wa matũũra magĩtigĩrwo wĩra wa gũcarania na arutwo arĩa matarĩ maracoka cukuru. Let us first of all find out how and why they died. Because the one that I have heard is that she went to a school and then was beaten by a blunt object. But you see, that is hearsay. As a minister, I need a report. So I'm not competent enough to answer you. Maybe in future I will make a pronouncement. Thirikari nĩ ĩrekereirie kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 437 iria ikũhũthĩka kũgũrĩra arutwo airĩtu tauro cia ũtheru na iria ikwanjia kũnyagio mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Oho, thirikari nĩ ĩkũnyitanĩra na thirikari cia kaunti iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu kũhe arutwo irio nĩguo kũmahotithia gũkindĩria thukuru o rĩrĩ meharĩria ma kĩgerio kĩnene marĩkĩrĩire. We expect that we should move towards normal by next week. There will be absolutely no need because those children who come to school because of food will also find food in the schools. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gabriel Kago wa Rĩndia orĩtie thirikari gũkinyũkĩria arutani anene arĩa marongerera marĩhi ma thukuru o rĩrĩ aciari marakaya nĩ thogora wa mũtũrĩre, gũkũ akĩũria minister gwĩka ũthuthuria amu maregwatia na kũnyitithania marĩhi maya na mĩbango ya kũgũrĩra ciana irio rĩrĩa marĩ cukuru. Nĩ mũciari we aigua atĩ nĩ ekũhota kuongerera mbeca mũiguithanĩrie cia kũrĩa no ndũngĩforce mũrutwo kana mũingate atĩ tondũ ndanahota kũruta mbeca cia kũrĩa. Ũhoro wa feeding program nĩ arrangement yanyu, koguo mwana ndagĩrĩirwo nĩ kũingatwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.